nyimbo cia unduire kuuma mabũrũri-inĩ 15 irio mĩthemba ĩtiganĩte na mĩhumbĩre ngũrani nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macanjamũrire Mbiraru monanio-ini marĩa makuruhanirie mabũrũri 15. Monanio maya makoragwo magĩtabanio oro mwaka nĩ arutwo a mathomo ma Mbiraru kuma mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa nĩ hamwe na Burundi, Nepal, Tanzania, Namibia, Uganda gatagatĩ-inĩ ka mangĩ arĩa makoragwo makuruhanĩtio monanio-ini maya. Recent studies indicate that there is need for a comprehensive policy framework that mainstreams cultural stakeholders into climate action. This includes funding and mechanisms for accountability to ensure that cultural values and practices are leveraged effectively. Bata mũnene wa monanio maya nĩ gũkinyanĩria mathomo kũrĩ Mbiraru na ningĩ gũthomithania ũndũire na mĩikarĩre ya andũ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Muoroto mũnene wa mwaka ũyũ arĩ kũrongoreria marĩa matũrigicĩirie. We need to start reflecting seriously on the impact of our cultural practices on the loss of landscape, heritage and species. This is why talking about how cultures are connected to climate change is not off topic, but a cultural issue. Kũringana na komanda wa Kenya Army David Tarus ũrĩa kũgemetie igongona rĩrĩ, monanio maya nĩ gĩthomo kũrĩ Mbiraru kuona nĩ mahotaga kũingĩrana na andũ o ũndũ ũmwe na arunao kuma icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. With the environment now in crisis, it is just as important to protect the world's cultural diversity as it is to protect the inhabitants of the earth. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.